ndikwenda kumutengura ni amenye ni ahiteirie na akihitiria na ninjire family yake tondu ni aciari acio ni ndimahete gitio nie mundu gwitwo kururia nie ni ndamarekera ni ndu uguo mekite okorwo mekaga uguo nigetha ngwe mamenye hinya uria wandutire kiara-ini noguo ndiririire nginya ihinda riri na gikanaigua ni anogio nginya ni mwana wakwa ni andehere ni ngurera awe muiritu urauga ati wina ihu riakwa we njetereire uciare wona twathindie ni ucio mwana Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga nikuka chonjo kama jonjo na wa mwanya ni kumucokeria ngatho inyuĩ guku bururi-ini na mwena wa diaspora na ungikorwo na rugano ruothe na baito ya thimu ni wekire house 0729 363396 utwaririe utwire hari uri na nituguka nginyagia hau tuguthikiriria na muthenya wa umuthi ni ndacemania na murata wakwa na uyu ni murata wakwa nyambe Gladify Horocio andu matiga kuona tari thu yakwa na ria ndamuona nimenyaga nima ni kuri Ngai kuona kumuruta kiara-ini na amukinyitie no kwi maundu maigi makoretwo makihanika nende ni ciokiniria megie muturire wake megie uini wake na megie family yake macio mothe twi haha gutigirira ntwaraniria nake na tukimenye maigi megie cukura ya Nairobi no mbere ndaya tugeithie na atuinire Baba Pole karibu sana. Thank you muno kururia ni ndakena ni ihinda inene muno tutiregaine nawe no Ngai akire mwega na njigite na thayo ni ndagaithia andu othe maratwirorera na mathie na mbere na subscribe channel ino na Ngai ameke wega wanjira nyine Baba Pole hende ya ngoma rikirie na andie ndiari hinya wathirite wothe ndeciragia ngauma kuono tonga kumbe gwake gutire kiguni no riria ndacokire gwa baba ngera ngimwira Baba Pole hindi yo noguo maundu makwa maria morite Ngai anjokeirie. Wow, thank you muno shukura na gitumi gituma ngwira-ini ru no gatiriria ngoma arikirie nawe no kwi maundu maingi makoretwo makihanika ngoma arikia nani arikia nawe ni kundigandigire andigire barabara-ini na nikio tumire nyine rwimbo ruu no riria ndacokereire Ngai hindi ndatiganirio ni ngoma no menya ngoma akuhenagiriria na maundu mathi agacoka agakwanangira muturire agakwanangira mahinda agacoka agakurekia no menye ni umire kwa Ngai koguo hindi yo Ngai ndaracugurika nawe akurekagia bara no ni tondu watha cia Ngai tondu Jesu ni akuire Ngai agakuiguira tha agakuoya ringi wona wetikira kuhera shukura niki kirathi na mbere muturire-ini waku kejuge muturire-ini wakwa ri na gukoretwo na maundu maingi na maundu maingi maraturithia ngoro yakwa no ngagia na hinya ni kumenya ati maundu maria marahanikira kwa ihinda riri muturire-ini wakwa ri ni ndikitie kuguuririo ngamenya ati hindi ria ndaumire ucukura-ini Ngai akinduta kuo kigongona kiria kiari kuo gitire gietikira ati ni ndaumire riu gutiri kigongona kiu gitangika nigetha kinjokie kuria ndaumire na tondu nie nani ndi muhoi Ngai ni ndeganaga na magongona maria kigongona kiu kimomorete nginya family yakwa kimomorete maundu maingi muno no Ngai agoka agaka ringi na Ngai ndari andiga hindi ona imwe no undu uri hone ati nimenyete he kigongona kinyumaga na thutha na kigongona giki gietagirira o hindi ria ndeka wega ndakenia Ngai na ndakenia andu nirio kigongona giki kiarahukaga gigoka gikamomora no ndirakenera Ngai tondu Ngai akoretwo akihinya na akanyumiriria haya shukura thank you muno na he muthenya urakomete thibitari na uhoro ucio wikirirwo mukonde ni mundu gwitwo Muigai Junior na ni wandikire na ikiandika ukomete thibitari niki gathite na mbere kiria gathite na mbere ni ndingihota gutariria tondu ndiui ni rukano riku twaragia ngigua mwiri wathira hinya o rimwe ngigua ndire na hinya ni ndacokire gwikora thibitari nginya hau no wa thibitari kwi ithimu ekirwo ndagitari ugiri atia ni ndekitwo ithimi nyingi no ni ria muico nderitwo thie ngahurwo mbica ya mutwe no ni ndiathire so ni ndethukia mutwe ndigo ndi chonjo no he message wandikire na kuringana na Muigai Junior ria kiandikire na manager in fact manager waku no wandikire ti Muigai no makire na Muigai Junior akiuga ni kindu ta family issues na meciria tutaririe horo wigio horo ucio
Rĩu kũrũrio kwenda ndarĩria atĩ hihi gwakorwo nĩ meciria wakĩrĩ namo kana nĩkĩ egwathiĩ mũndũ ndagaga tondũ rĩu ũtiganĩte na family rĩ no nginya ũgĩ na kahinda ga gwĩciria wacoka waigua maũndũ marĩa areka after gũtigana rĩ maũndũ macio no magũticie tondũ ndũngĩ expect no menya mũndũ rĩ ta rĩu mũndũ nĩ athiaga mwatigana na mũndũ ũkamũhe ihinda ũkĩmenyaga atĩ hena hope ya gũkana cokanwo wathikĩrĩria ta rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ mũthenya ũcio rĩ niĩ ndĩ ndahũrirwo nĩ andũ aingĩ mũno aini arata akwa mũthenya ũcio wa community center nĩ ndahũrirwo rĩu before nĩ ndahũrirwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩnjĩra ũhoro wa mĩciĩ tondũ nona niĩ ndĩ mũgeni mĩciĩ-inĩ ndĩ na mĩaka 3 bado tũrĩ o young couple na no tũkenete maũndũ maingĩ rĩu niĩ ndagĩrĩire gũtarĩria ngĩigua ngoro yakwa nĩ yagwa no after ndathi kũrĩa ndathire ngĩona maũndũ marĩa mũndũ ũcio ekire na ngĩkorwo na ũira nĩ ndona na mũndũ ũcio wanyonirie ũira ũcio nĩ aregire kũndũmĩra nĩgetha ndigekĩre mitandao-inĩ niĩ no kũmaka ndamakire rĩu ngwĩciria hau no ndagire hinya tondũ ndietĩkagia no eke ũndũ ta ũcio rũgamĩra hau tukĩria maũndũ marĩa ekire twari ũhoro wa mũtumia waku nĩ maũndũ marĩkũ maciĩkire niĩ nditegũraga maũndũ koguo no nemwo kwaria haha mũndũ wa Ngai tondũ no menya arĩ o wakwa na nĩ ndamwendete rĩu he maũndũ ingĩremwo nĩ wamwendete piũ nĩ mwendete niĩ thaa ici niĩ ndirĩ na wendo he maũndũ aririe maingĩ mũno na ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo your wife na maũndũ marĩa aririe nĩ kuga atĩ cukura wĩna mwana ũngĩ nja kũringana nake ĩyo nĩyo story ĩrĩa ĩkĩrĩ ho na on your part no twende kũigua mwena waku niĩ kũrũria ha mwana rĩ no menya mwana mũcio arenda teagwo niĩ before hikĩtie Kezia ndiarĩ na ihinda inene mũno kuma ndauma kĩara-inĩ na nĩ kũrĩa kĩara-inĩ nĩ ndagĩte mwana na nĩ ũyũ ũguo nĩ ndaciarĩte kana na nĩ ndamwĩrĩte nginya before tũhikanĩtie so ũhoro wa mwana ũyũ ti icio tondũ nĩ ndamwĩrĩte ndĩna mwana na mwana ũcio nĩ ndĩmũroraga na nĩ nderaga mwana ũcio na mwana ũcio ndarĩ agirĩrĩria ũndũ ona ũmwe ũhanĩke gwakwa Shukura mwana ũcio hena kairitu kangĩ na kairitu kau nĩ ndĩrona gekĩtwo interview nĩ channel ingĩ no kairitu kau karauga mwathire wagatwarire reri-inĩ na ngari wagũra mũrĩ na Kezia ũguo nĩguo kairitu karauga na ndathikĩrĩria Kezia onake nĩguo arauga erirwo nĩ kairitu karĩkũ kairitu kau nowe watwĩra mwana wagĩte mũtahikanĩtie na Kezia kana mũtamenyanĩte na Kezia tatwarĩrie ta clarify ũhoro ũcio kairitu kau karauga ũhoro wa gũkoma nako reri-inĩ rĩ gatirĩ kena mwana twambe twambie hau tondũ he rũgano maita merĩ rwanyitithania niĩ he mwana ndagĩte na ndiagĩte na mũirĩtu ũcio mũirĩtu ũcio nĩ kuga arauga atĩ ena nda yakwa na rũgano ũyũ wa kareri-inĩ ũrauga kareri-inĩ angakĩ nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ atĩ ena nda yakwa but kũrũria niĩ no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe na ngwaria ũndũ ũcio mbere ya mafans marĩa maranjĩndorera haha niĩ mũirĩtu ũcio ũyũ wa gũkoma ngari na ndareria ha tondũ story icio ciothe marabangĩte na Kezia nona mũndũ agĩgũkwĩra downfall gũtirĩ ũndũ atangĩ ta rĩu nginya interview mekire nyina Kezia hau na Kezia hau o makĩgeria gwetha downfall yakwa nĩ ngwenda gũkwacia ũndũ ũmwe mwana ũcio tondũ nĩ egũciarwo wona aciarwo twaneka DNA ngaruta mbia ciakwa mũhuko ekwo DNA na angĩkorwo ũcio ti mwana wakwa ĩyo ĩgakorwo police case tondũ niĩ mũirĩtu ũcio ndiendakoma nake na niĩ ndiretetera niĩ ndirenda kwendwo nĩ mũndũ but mũirĩtu ũcio ndirĩ ndakoma nake muthenya ona ũmwe mũirĩtu ũcio atũrĩte abuatĩte kila hĩndĩ abuataga ũtukũ na muthenya ta rĩu angĩigua nĩ ndĩrathi event handũ Mũrang'a tondũ no nginya tũposti nĩguo okaga nginya Mũrang'a kũrĩa ndĩ agoka agaikara harĩa ndĩ aka make sure aikara harĩa ndĩ nĩgetha andũ marahũra mbica tondũ aini kũrĩa twathiĩ tũhũragwo mbica mũno aka make sure nĩ ahũrwo aigua ndĩ Blue Springs agoka aka make sure aroka o harĩa ndĩ exactly na ndirĩkĩũra so ũrenda kuga maũndũ maya nĩ stage planned maũndũ maya mothe nĩ gũbangwo marabangĩtwo na nĩgetha wĩtĩkie maũndũ maya nĩ gũbangwo marabangĩtwo nuona mũirĩtu ũcio agĩa mwana kũrũria nĩ ngagwĩta nginya DNA ĩyo ĩkwo ũgokorehere andũ aya ũira tondũ niĩ mũirĩtu ũcio ndirĩ ndakoma nake na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ wama he mwanake wĩtagwo Makro Kachupa hĩndĩ ĩrĩa onire mũirĩtu nĩ arabuata mũno kila hĩndĩ atũraga abuataga niĩ ndire kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu ende gũthũkia mũciĩ wa Shukura Nairobi akĩambĩrĩria kũmũkinyĩra he message amwandĩkĩire na message iria ciothe amwandĩkĩire Kezia na mũtumia wa Kachupa nĩ mokire na magĩthoma na mahĩtia marĩa mekire manene nĩ gũbuta message icio atĩ nĩ tondũ wa marakara tondũ mũirĩtu ũcio augire atĩrĩrĩ niĩ Shukura Nairobi ona ndimwendete na ngũtũra ndĩmũbuataga nginya rĩrĩa ngatigĩrĩra
kihiko giake ni giathuka. Mwanake gwitoka Chupa akimuria atiriri, na riu ri ukwenda guthukia kihiko giake niki? Akiuga tondu Kezia akoretwo ari murata wakwa no ni anumire. Riu thina waumire, Kezia ni arumire muiretu ucio bas riu nake muiretu ucio aturaga afuataga kila hindi aturaga afuataga anyumaga utuko na muthenya hindi mwengera Kezia tiga guthikagiriria muiretu tondu uyu kuringana mĩario iria aririe ni agatigirira kihiko giki giathuka na uguo niguo muiretu ucio aratigiriire. So Kezia maracokire ru kunyitana na muiretu niguo mabange maundu maya mothe maracokire maranyitana na to ucio ni njue andu ingira maranyitanite nigetha meke interview icio tondu ona before athiete ni aturaga anyinagira rwimbo hindi ngatua kuma gwaku no ngakwanika na hindi ngauma gwaku ona ndakwanika no kumira ngaumira thie Dubai aturite na marwa nyumba makua ne gwika atia ne guthi. So ona ndu uyu ugiuka ri nikona ona dina makona dina ndu munene ri ngoro yakwa ni yehariirie okuma tene ndina kindu mĩeri 6 haragiriria ngoro yakwa ati very soon no kwanike anytime undu na ngoro yakwa ni rethagathagete undu o wothe na nikio na nie ndiramaka. Wow, thank you muno shukura. Na Kezia kesi cicio the shame na kana maundu maya mothe maumira ri shukura ri ni mugite na kahinda ga kwaraniria ta family na niwe andu eri manekunekeneria handu uria gugituikaga ni hinya muno kumenya maundu mao na acio andu eri citikiaragio muno no ujitikirie tuciario muthi ni mwananirie ni my brother ke ngwire kuma hindi akinyagirie ucio murango ni werutire ni ndambite guthie ngamutiga gwaku ni ura ndonete hindi akinyagirie ucio murango nginya umuthi uyu ni ndie ndamwariria na nie ndingihota kumwariria na reke ngwire kururia thini wa muturire wakwa korwo he mundu endete family yakwa ni nie na gutiri hindi igoka nie na ucio muhiki tucokanu ona ikoni ajiarire nie mwana ni ngurera no gutiri hindi igoka tugie na conversation kana tugie na miario nake ati tucokanu tondu kwaria ma no gukuingikua no ngwire tondu kwa ni ndaikarire ihinda nake ni ngiroire mukwa ndiurage kana nywe ndawa andu matingihota kuerewa kire nie ndirageragira thini wa ngoro yakwa nginya gigakinya ati ni no nyume gwakwa njike atia thie ni maundu maria ndirageragira ndi kihiko-ini kiu koguo gutire ndi ingikinya ngina conversation nake kundu na ngorie kiuria tondu nawe wi muthuri aiko muiretu ucio arari na bata na kihiko giake arabatie guthie akire eterere mundu ngoro yake ihiri tumenye kana ni tugeka atia ni tugacokanu tondu obvious ni aciarite niguo no muiretu aumire agithi akenyanika kundu guothe ndeto imona ni ciama na ingi no cia maheni niguo na ni ndikwenda gwitetera athire akiaria ndeto iria ciothe aririe agicoka kirehe family yao hau ni andu maturaga manumaga nginya before tuhitanitie kuma kiambiriria andu maturaga manumaga andu makorwo mathuire na makamena andu itu naigua ndiuka ndondo wa background so kiumo bado nginya kwa kuri ona gathina kono ni mundu wendete family yake ri na akanyenda ri nena thana nie ri ni angiathire kwaria maundu ta macio we no imagine mundu uhikitie mugikara nake miaka 3 na ni mundu ukwendete agithie kuga ati wakomire nake agite mwana atari muhonu kururia we wita muthuri ta we urie athie akauga ati wakomire nake atari muhonu athie nirire mbere yake na ni mundu mwana koma nake ni mundu muturanitie nake na ni mundu ukwendete wakeri agikorwo nima ana heithia gitio kuri aciari yake na kuri andu ao mamu ao ndangirokire interview-ini kwaria ndeto icio araririe nie reke ngwire kururia nie ndikonde gitonga no ndire ndathie kwao moko matheri ndire ndathie kwao moko matheri hindi ona imwe na hindi nie ndathikiririe interview iyo nie ndiramakire muno na ndirera Ngai tu andathime na ndakareke ngwe areke thie na mbere na thie kundu kunene muno andu acio Ngai akamaconorithia muthenya umwe tondu nie ndire ndathie kwao muthenya ono mwe na ingimenya nguthie kwao itari kindu ndiriaga na ni wona ndauma kwao tuticoka kwaraniria na mamu wao kana baba wao gutiri mundu ucokaga gukana hurira thimu ona tondu mucio ucio ndimenyaga niki matumeneire nie ni mamumenire na yoi ni taru ndina asa taru ningethi kwao case ati ntwahitania na muiretu uyu wao mathia makarega nginya oka taru oka ni ndimwe atari kia hinya nona tari nginya funjo nigethe eke atia
okay na hingo ciothe tondu Kezia niwe mureri undu uyu tungihitaniria nyumba kaicio kanini mamuo ni amenyire kaundu kanini mamuo ni amenyire kaundu kanini baba ni amenyire riu nginya ciana ciao igakinya handu ikanjagira gitio nie andu wao tondu kuri andu wao makoragwo ruraya ndina recording ciao haha tondu ni ndaugire nie ngutura njigite nyamu icio nginya hindi iria thimu ikora kana ndimite mahuragira thimu makanuma nginya tutahitanitie na kaire tukau kao. Shukran ndona tare wega hihi gukorwo mwethe andu hihi mugikara thi nao mukiaranirie despite gukorwo ni mukwarania na aciari anyu ri mwethe murata andu angi mangiamba maikare thi tondu ndamuthikiriria ringi ici ringi munakiurania ni icio nini ri maundu mungihota kuraniria we ndona ta tongi ikinya riu mugena gikaro na andu anene kidogo kumukira ndingioya mundu wa Ngai tondu ndanoya tire mwe hindi giru twatiganite na ndiokire social media hindi gitwatiganite na gikinya handu nie ngoro yakwa ngikuru o rimwe ngikuru na ngetha thuri ngithiginya kwao na ngimugira na riu ni haria ngoro yakwa ikinyite no ni ndinoheirwo miaka ta ingite 5 nyambe ngoro yakwa ihiri tondu no ni mundu urendete no heirwo miaka ingite 5 ngoro yakwa ihiri pio tondu pio mundu wendete mutigane acoke agwike maundu ta macio yes ndeigwa ngoro inene ndimwendete no gacoka gacuthiriria in future ngona mundu agikorwo no ekio thaa ici miaka iyo 3 ingimucokia ringi agika more than na gutire hindi mundu ucio akahe gitio muturire-ini wakwa. Shukura urenda kuga riu Kezia muti gucokana nake ringi kana muti kugia na gikaro ringi nake kwa ihinda riri ni no nyambire heo ihinda inene muno no na ndiraigua ta ingitikira ndingihota ni no nemo ndirigua ni ndimwendete no nemo ni tondu wa uguo tu araumirie social media na ciari ke kuingirira ndeto ya wendo tondu kwaria ma we ugikorwo wi muciari wa mundu ri ubati gucokaniriria kihiko kia mwariguo kana ubati gukihura na kuhura muthuri wake na kumuonia ndari bata riu itumi icio ni ciganite nie ndigane nake permanently na njikare uguo ona mandiko ni maigaga ungihota wikare uguo tare mutumia no tamakani no hote ni ruo ruria ndona kuri message ukwandikite muthenya wa umuthi nikio gitumire ngwethe na wakiandika ati rimwe mundu ni agiragira maundu na agakiririria no he andu hakinyaga ona maundu maya magakurema Shukura ndakurora uguo urenda kuga onawe kwi maundu maria ugerete Kezia akoretwo agigwika my brother reke ngwire nuona mwana wa kahio muthi uyu angiaria ndathikagiririo no muiritu angiaria andu othe mamutegagira matu no we mwanake waria ni mahitia no ni ngwenda kwaria nigetha ngoro yakwa ihini nie mundu ugwitwo kururia nie gwakwa ndaingagira thinacara hwaini ndaingagira thinacara na thiite muno ndaingagira thaa 3 no ni gwakinyire hindi ngiambi gucenjagia mathaa ndeinuka thaa 3 ngiambia kuinuka thaa 5 ndeinuka thaa 5 ngiambi kuinuka nginya thaa 9 na thaa 10 ugucenjia mathaa niki hekire giatumire no gucoka ngutaririe igikinya hindi arata moka gwakwa nyumba ndimagiragia mainuke njukana wanyita tondu wa mbere nie he maundu ndiraturaga nganagia Kezia 1 2 3 ngona ndaraigua ndamukania ndaraigua akanjika no ngoro yakwa ikaraka tondu ni ndimwendete ringagia na ngoro yaku murekera ki ona ihenya no mundu ugwitwo kururia mundu uyu acokeraga the same na wona ndakiria hau ati ndimurakarire akainuka mona akainuka riu ningi process ndari kana process ya kumugira kwa already tuhagira ri ngaigua ta nguremwo maundu macio mothe magoka mandahite ngaigua ta ngukua piu toni nyendete family yakwa ngaigua piu ta nguthira tondu ni ndamukanitie undu umwe nie Ngai ona ikorwo mbeca ni ciagaga Ngai ndari areka turarire na Ngai ndari areka twage kindu no muiritu ucio aingira nyumba uguo wira wake ni thimu wetha arume u akimatumagira mbica hindi ria itari kuo riu muthenya mwe ndamunyitire na ndamunyita ndamutwarire nginya kuria aciari ake tondu ndiendaga kumute ngira mamu wao na baba wao ino niyo mitugo ira yatuma ndehe mwana wanyu handu hariku na tondu ndikwenda kumute tamenya yiro mukumwariria tige mitugo iriku ino na ngimerira hau nie muiritu angikana cokera ndeto ino ringi no gutiga gatigana nake tamumenyero mundu cio ona oka ndatigire riu kona mundu uyu ndarakuigua ndaraguthikiriria areka uria arenda alafu ukaigua he tumiario araria twa kundisha ati
no me habire hagikinya handu ngiamba ngite trust hari na ngimite fio igithira ngikorwo ni ndaikara nyumba no ndimwihokete no ramwihokera mwana wa no ni hakinyira handu ngimwira mwaka uyu tutierigia wega na ni uyu uguo ni ndamwiririe mwaka uyu tutierigia wega na ni ndaturare mucokagira mwaka uyu tutierigia wega ni tondu wa maundu turia tari ukoraga ingi postira muiretu link ya rwimbo ni Ngai ni andathimite ngamenyekana nda postira muiretu link ya rwimbo Makezia egutigania etha muiretu ucio amenye niki giatuma ndi mu postire link endaga tu postire o arume nyimbo no ndendaga postire airetu nyimbo nginya anginyona mbica-ini na ng'ania ona iko ni mundu ungi gupostite egukinyira mundu ucio nginya amenye kuria ndari niki ndekaga ndathire ungiga mindset ciaku githemba kiu kiko giaku gitingitura nie ndina itumi ingigutarira imwe taigana ndiestumite ndigane nake na ni muthenya ndetagirira ukinye no nake kwina itumi onake enacio ira citumite akorwo gutiga itumi icio no cikoci mundu ri no me mundu ndaga kihiko ri gitiakaga mahitia no he handu hathiaga mahitia ni ndingiuga ndi mwega tondu gutire kihiko gitare na mathina no he handu itumi thiaga igakira tariu we ingikwira undu rita ria mbere na ria kina ria gatatu wage kuigua ni tagikanaga kwira ringi no thikiriria riu ni itumi ciake no ugire cia matha na riu kindu tariu he kaundu ugire ati ni ndahurire mwana wakwa okweria gwetha sympathy ni kaundu kau ni kadakaririe piu tondu mundu ucio athire agithukirie ritu ati ni nda ingihura ati mwana munini onako ona mafazi mundu ucio ngimuhura itekeri agibatie gukuona ndagibatie gutura itekeri akwa kuhura mwana ucio munini uguo mwana wa mwaka mwe ingihura mwana ucio iteke ati aringikeri itagibatie gutura na abatie gukua ni ndingihura mwana wakwa na ni tondu ndikwenda kumutengura ni amenye ni ahiteirie na akihitiria na ni njire family yake tondu ni aciari acio ni ndimahete gitio nie mundu ugwitwo kururia nie ni ndamarekera ni ndu uguo mekite okorwo mekaga uguo nigetha ngwe mamenye hinya uria wandutire kiara-ini noguo ndiririire nginya ihinda riri na noguo urandwara nginya kuria ndirenda guthii ni ona Kezia ndamurekera haha ni ndingenda tucokano na ndikenda no ni ndamurekera ni ndu wa maundu maria anjikite nie ni ndamurekera nie ngoro yakwa no yarie maundu maingi muno no ndikwenda kwaria tondu kwaria muno ngwaria maundu maria matagiriire ndina maundu maingi muno no nie ni ndamarekera na gikana igua ni anogio nginya ni mwana wakwa ni andehere ni ngurera ona ucio ngi ni nderaga koguo ndingiremwo kurera nawe muiritu urauga ati wina ihuria kwa we njeterire uciare wona twathindie ni ucio mwana akoroti wakwa iyo gakorwo police case koguo no mwambire munyitithie before ya maundu mothe tondu kungikana korwo mwana ucio ti wakwa ni no ngakunyitithia nitafanya hivyo tondu muiritu ucio manyitanite na Kezia na andu acio menao nigetha mathukirie ritwa na before nginya Kezia okite online witikia ona he maundu na Ngai nitairaga mundu no amenya before okite online ni ndahurirwo ni brother ciake makijia ati marenda kundiru nani na ndina recording icio hao ngenda ndicikire makijira merio teo na makinuma muno muthenya uyu ungi Kezia umire na agithie interview ngimenya riu thiini wa family yo ona ungikimena mundu ri ndumena undige na utige nani Ngai akandathimira kundu kungi no menya kwaga umuthi tikuga rucio ndukona aikorwo mena mbeca ithuĩ tutire na metikire uria kuri ithuĩ tutire sisi hatuna lakini tutapata kiginyĩruka no ruhau wow thank you shukura no riu ri heka itu munari na ko Facebook na murekiraga undu umwe mundu gwitwo kururia we nawe ri na menya riu ni jende mendagiria mucene riu ri uyu nake no mugwikira nguo ciahanana no kamwe he muiritu murekira na munari nake Facebook na murekite ni last week na ukamunyita umwete ati ndi muwete ucio no gutira ndu ndi muwete kururia tiga kururia ucio no etagwo Daisy Paul na ni muini no muini niki ureka nake Shukura katari ugukiina we ndo naturekereithie rwimbo to nginya tumenya to gwikana getha twendie rwimbo eni riu no macuguri ma kwendia rwimbo no andu ekirite post yake gwikira yake zie no gwikira I think ndonire kiruta kiu ni post yake na yake zie asa tukiruta kiu ni no kumupostire mupostite maita maingi tondu ni ndaugire ni go support mwiritu cio na kiheo na ndoikaine ruthe ciuti mundu ta muwi
Ona koguo ni ndaugire kairitu ko niguga support thima andu marakiuga ati ni twendanite no hatire undu ta ucio nie thiini wakwa na muiritu ucio ona andu magikaneterera hikanie ucio tiwe gahikianie tondu Ngai no agakindathima na njira ingi ucio muiritu tutire ndugu ona emwe ona ndie ndamuhutia nie reke ngwire ma ndie ndamuhutia hindi ona emwe no muiritu ucio ni atumite ngoro yakwa ihiri muno na ni anyumiriirie piu na ndingimutigania ona kungithia atia koguo hau niho no it's a shoulder to lean on kururia riu niki urakinyira mundu wa Ngai wagua ni aguteithietie kuhira ndeithietie na njira na nikio ndakuria atiriri tondu ni ihinda riri ngoro yakwa irakoretwo ithi ni akoretwo akinyumiriria na njira nene akoretwo akinyumiriria piu na njira kiu nikio kiandikiro rathi ya kuririra ini thank you muno mutari mihere uhoro ucio tagwo Shukura Nairobi na nguririkani muthenya umuthi turugamirwo ni cukuru wa Milestone Institute tukoragwo kure mwena wa Thika na Ikuru Githumo ona makiria mothe nguririkanie kothi yothe urenda guthoma cukuru ti ungi ni wa Milestone Institute macerere aranirie nao namba ya thimu niyo ino ndiramwikirira haha na wekogo makiria ni gukorwo hihi ukiamukira githomo kiria utuire wirireirie Maintake ni rathi na mbere Shukura ndikoretwo rio horo wa family ringi no kiuria kia mwisho kigie family yaku ni kuga thakame ni ritu gukira mai mwana waku ni uguthi na mbere na kumurora na uga ati agikirega nake agikiremo ni ukurera ni kumurera no agikiuga ni akumurera ri ni uguthi na mbere kumahura jeki no nginya ingithi na mbere kumahura jeki tondu ni mwana ni nyendete mwana ucio wakwa ngemena ni ucio mwana na hindi ndaiguire ati ni ndamuhura ni ndaririre reke ngwire ndaririre ta mwana ngigua ati no hure mwana ucio wakwa ni ndingihota ni ndimwendete piu na ngoro yakwa yothe na ni ngumataithia nginya mwana ucio wakwa akaigana ona to kuigana mutureini wakwa wothe gutura ndeithĩtie ciana ciakwa okay thank you nikitwirigirire kuma kuri Shukura ndina maundu maingi mundu wa Ngai ni nyimbo ndekagiriria wiki igiri koguo ndimenyaga ni iriko ciirigirirwo to nyinaga wiki o wiki nyimbo nyingi na heru mbondekere irio muthi koguo ntu expect kwina collab iroka muini munene nikuga horo wa muini munene nyendaga ku support upcomings so hena collab ingi iroka twina mundu gwitwo DC Paul DC Paul Shukura aya thank you muno omwiro rito support kaire tukau mundu wa Ngai ona gwikara he geke interview mundu wa Ngai reke tu support kaire tukau reke support kaire tukau uri andu mekwaria tigana nao tondu kirindi no giki ona muhindi ya Musa makiruta andu kombo-ini akiruta andu kombo-ini andu no mamurumaga na ni uramataithia so ni ona guthia atia kaire tukaka no gugataithia na no ngurugama nako nginya ndagika ya muthia aiko ni ndiramenya ngoro-ini yakwa ndirahitia na ndireka uru ndigitiga gugataithia iyo ni meri ya Shukura Nairobi timu yakwa na Shukura ciugo ciaku cia mwisho kuri mashabikia yaku na aya nio matumite ukinye haha aya nio makoretwo makunyitirire thiini wa industry aya nio makoretwo mari gituke kinene kuri undu wothe uria wikaga tamaririe mashabiki makwa kure guothe muri aria mwi bururi wa Kenya na aria mwi nja ya bururi ni ngomba ku apologize muno na hoe muhera ni tondu wa maundu maria marakorwo magithii na mbere no hari undu mwe igira kumwira tondu inyuothe mwe mafans makwa mungikana ona undu ndukanambe gutwira mundu cira utathikiriirie both side Ngai amurathime muno ni tondu wa uria mwana anyitirira kuri mafans makoragwo ho matire mandekia gwikwega kana gwikuru ngoro ndimuhitie kana njage ni manyitagirira na makahoera no ni no nyende undu mwe mafans makwa muhoere Ngai muno kigongona kiria ndaturaga kiendaga njoke o kou ndaturaga o kou ndaumire nikuo kiendaga njoke no tondu Ngai enanie muhoere Ngai muno ndikanacoke tondu ndigacoka thank you Shukura kigongona kiura ni onari horo wakio muno na ngwiciria akorwo ndikire mugi muno na Biblia no ni ngithomangaga ngamenya ta Genesis 1 ni kwari handu heragwo ati in the beginning there was God ndiri thomaga Biblia muno no ni ngorogo na ugi no Shukura kigongona gikiurari horo wakio ri ni ugeretie guthii he muhunjia waku pastor waku bishop waku ugerie hi kwiherania na kigongona giki akurutira igongona akuhake maguta no nyende muno guthii tondu ni akuma ndaumire kiara-ini ona iko ni thia kanitha imwe na imwe to ni ndikire kanitha ya thia Pacific na he gitumi kiria giatumire ni mone guthia kanitha ni kigongona kiu gitire giathario tondu ni nyonaga ni kigongona gitumaga na thutha ni mami ari Shukura aturage Shukura ciana citu ciana tuika Shukura ona nda na tuika Shukura
nĩ kuonania hena kĩgongona kĩhandaga na nĩ nyendaga gũtheria kana gũtharia kĩgongona kĩu. No rĩu nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya rĩ, nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũcio mwĩhokeku? Mekuo Shukura. Ndakora ndirĩ mũũgĩ mũno, no harĩa ndĩ mũũgĩ nĩ ngũkũhoya ũthiĩ wethe mũhunjia ũrĩa ngoro yaku igua iganĩrĩte akũherithanie na kĩgongona gĩkĩ. Wa mbere nĩ ũndũ wa ciana ciaku iria igĩrĩ ũciarĩte, harĩ mwana ũcio mwĩnake na Kezia na harĩ ũcio ũngĩ wagĩrĩ. Nĩkĩ nĩguo kaũndũ gaka ga-trending gaka mami wanyu anjĩra arĩ Shukura, we ũgĩtuĩka Shukura, ciana ici ciaku rĩ no wende cirigĩrĩria hau ndũngĩkĩenda. Koguo nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩrĩ kana nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ũndũ ũcio ndũnathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ ũndũ wa family yanyu, etha mũhunjia ũrĩa ngoro yaku ĩkoragwo ĩiganĩrĩte nĩwe ũrĩa ũiguaga mahunjio make, akũhake maguta, akũhoere na akũherithanie na kĩ na ũhoro ũyũ wa kĩara-inĩ. So Shukura, thengiũ mũno nĩ gũka na mĩario yakwa ngũkinyia hau na mũndũ wĩ matũ nĩ akandĩa eigua. Haya, thengiũ mũno na he rwĩmbo rwaku nyendete, mbara yakwa na caitani. Ekire atĩa? Ndambĩrĩirie ndahonoka Na ndenda oine rĩngĩ, ngoro yaku ndenda ibae ĩrĩ honu. Na Kezia no tũkũmwetha tondũ mũtigũtigana. No niĩ ũngĩkana mwetha ndũkananjĩra. No mũhaka tũmonanĩrie Shukura. Aca, nĩ ndingĩhota. Ta tũinire mbara. Mbara yakwa na caitani yambĩrĩirie ndahonoka, o hĩndĩ ĩrĩa ndaumbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Ngai ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, ona ndiũĩ ingĩkũhe kĩ, nĩguo ngoro yaku ĩkene, no ngũgocithirie Baba. Thank you so much. Etagwo Shukura Nairobi. Thiĩ harĩa YouTube ũrore channel yake, subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yake na kairitu kagora support karetwo Daisy Paul. Watu wende wa subscribe wake. Mathi na mamufollow nginya TikTok na YouTube everywhere. Tumkurie family hiyo. Thank you so much. Na tugukinye hau. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ndĩrakwĩrire wanyona gũkũ kwa Milestone Institute, onjoere guoko ũcoke ũnjĩre nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Until next time, cheers.